Kihuhukanio gĩa kerĩ kĩa mũrimũ wa COVID-19 no gĩthiĩte na mbere na kwagagia bũrũri, kũrĩa ihinda-ini rĩa mathaa 24 andũ angĩ 21 nĩ makuĩte kuumana na kĩng'ũki gĩkĩ. Rĩu ithabu rĩa arĩa makuĩte kuumana na mũrimũ ũyũ rĩgĩkinyĩria andũ 1,072. Nao andũ angĩ 1,008 nĩ mekĩrĩtwo mukonde gukorwo na mũrimũ wa COVID-19 na gũkinyithia andũ 59,000 na 595 ithabu rĩa arwaru a mũrimũ ũcio gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri ya mwĩhoko arĩ kũhona kwa arwaru 802 ũmũthĩ. Hamwe na kaunti iria cihutĩtio na gĩkĩro kĩnene ũmũthĩ nĩ Nairobi ĩrĩa ĩna andũ 417, Kiambu 51, Kajiado 48, Naikuru 35, Nyandarua 23, Nyeri 15, Murang'a 14 gatagatĩ-inĩ ka ingĩ. Maya makĩyumĩria nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru arutwo 68 hamwe na arutani 5 thĩinĩ wa thukuru wa airitu wa Bahati nĩ mekĩrĩtwo mukonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ, gũkũ arutwo angĩ 115 magĩathwo meige keheri-inĩ. Thukuru ũyũ ũkĩingĩra ithabu-inĩ rĩa thukuru itanyihĩire 40 iria rĩu ciĩna arutwo marĩ na mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ. Twacenjia cukuru kuma cukuru tu yatuĩka rĩu COVID center nigetha ciana icio cigerie gũthondekerwo kũu. Nĩngwenda kũmenyithia aciari matikamake, ciana ciao irĩ safe hard, na nĩngwenda kuga atĩ all them are in stable condition. Ũrĩa ũthiĩ thibitari nĩ mwega, ona ndaria nake mathaa 7 ndamũhũrĩra thimũ na ndaria nginya na ndagĩtarĩ ũrĩa ũramuona, ndaigua ndarĩ macini-inĩ, ndaraheo oxygen, aikarĩte oro kũu akĩrorwo. Gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ kaunti-inĩ ya Naikuru ũthiĩte na mbere na gũthingatwo rũmĩrĩre mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩguo kũnyihia mweke wa mũrimũ wa COVID-19 gũtherema. Twĩthambe moko, tũtige gũcera ũrĩa gũtagĩrĩire, na akorwo nĩ gũikarania tũtige gũikarania hakuhĩ, na andũ arĩa mũndũ ũrathiĩ kũrĩ andũ ekĩre kĩndũ gĩtagwo mask kana barakoa, twĩkĩre tũtambaya tũtũ tũrekĩra kanua nigetha tugererie kũninĩrĩria mũrimũ ũyũ. Ugonjwa iko na sisi hapa. 95% of the cases that are reported are local. So would you want to look at the local na iko shida hapo katikati, ama ni kumweleza mwananchi tu akuwe makini sana? Nakuo kaunti-inĩ ya Taita Taveta kũrĩa ũmwe wa thukuru wĩrĩgĩte gũkorwo na arutwo marĩ na mũrimũ wa COVID-19, ũmũthĩ thibitari wa Refferal wa Moi nĩ ũhingĩtwo thutha wa aruti wĩra na gwĩkĩrwo mukonde gũkorwo na homa ĩno. Rĩu arwaru arĩa marĩ thibitari-inĩ ũyũ magĩthamĩrio thibitari-inĩ ingĩ kũrĩa arwaru a hinahino tu maratungatĩrwo kwa ihinda rĩrĩ. Mbica ya marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ ĩrathiĩ na mbere na kwĩyumĩria mũthenya ũmwe tu thutha wa President Uhuru Kenyatta kwanĩrĩra mawatho na mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo harĩ kũnyihia gũtamba gwa kĩng'ũki gĩkĩ. Mwĩhoko ũgĩtigara atĩ a Kenya nĩ megũthingata mĩtaratara ĩno na kinyi. Kwaga ũguo bũrũri waya kwandĩkithia ithabu rĩnene ona makiria rĩa arwaru na ikuũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.